Twathina be na kumunyita ogeni muno thiini wa tabarira ya kimuri ni session ya Inoro TV gatho nyingi muno inyuothe muratwandikira rucini rwa muthi uyu erato Vera Sonia Goge akauga morning Jenga, it's only the youth who will change the nation of Kenya. Ni akuru ni mayetha ici no rucio watakula kwa macho niguo arauga. Morning Jenga, watching from Nyandarua. Salimia Munyui ni unagedio muno ni Catherine Masharia. Hi Mike, the president will never be forgotten, but all the tough times be forgotten, but for all the tough times the common Kenyan is going through, ground haiko sawa. Usiogia kauga a sober debate, well articulated issues from Kagusha Munyui and Madam. This is the kind of discussion that we need. Educative, neutral, decisive and objective. Asante sana Paulo Muraya. Ha Mike tulizie besa isino ciuragio muno besa cia andu akuru. Hatire guci yatabarira goragwo nayo radio-ine kana TV-ine gutoragio besa cia andu akuru cia thireko. We have leadership vacuum in Mount Kenya. Among the leaders, there is lacking one who can show leadership with the aim of articulating Mount Kenya issues. Munyui seems to possess the understanding of the vacuum in Mount Kenya. Can he take the initiative? Yeah. To converge our leaders and present these matters. After we let him do that. Thank you. Nikatho nyikimono hekiuria kia kuhaha no negwe koreria in private. Negwe kuonia. Nitabarira yake muri session ya Inoro TV. Wanakagucia no igua narrative ria iku ati ground tikwega. Ground ni acenjirie. Oria ando ground ya acenjirio ni kimakwira tutigwa mutongoria wa bururi tweta agikuyu agirirwo ni gwika atia. Ndenda kwamba kwambiriria haria Munyui atigireire nigetha njoke njukite hau na ni ndirakena tondu agenda umuthi ni norekere nditu no nyende to maintain ro agenda ni nditu uguo nigetha tuigirire maundu maritu andu meciri horo wamo tondu haria tukinyite riu ni haria tugaga hindi ya itheru ni thirite riu kwira ku hindi ya itheru na yakahindi meruka na maundu maria mari metha-ini riu thaici ti maundu maitheru uhoro wa gukorwo ati tukoretwo twina ihinda iritu muno miaka 10 na nikio rimwe andu marona nginya president taratuteithia tondu policy iria turahuthira na framework iria turahuthira ti cia gututeithiriria muno kuona resources nyingi kuringana na andu aria twinao na no nyende gukwira ati ungirora kuria Turukana mundu umwe thiini wa Turukana county araheywo 27 mundu umwe thiini wa Nairobi county araheywo 3 na direciria Nyeri ni kindu anga 5 koguo mundu we Nyeri na mundu ri Turukana matiganite na makiria maita 5 na nuthu andu acio magacoka monanire ha mbeca iria ciri Turukana ona no ihote kwa absorbwo now uhoro wigie uhoro wa uria tuguthondeka mihaka ni handu turabatara gwicira na njira nene muno tondu Munyui ni wagweta handu auga uhoro wa ati Kiambu no ikorwo na constituencies 2022 angekorwo no turore constituency ira ina andu anini utuke ni otukwota riu kugayania nayo andu aria megukorwo thiini wa ma constituencies na direciria the only problem irakorwo no horo ucio wa kuongerera constituencies muno ni ati ni kuongerera cost ya kurani bururi ni guthie ninge makiria ni kwambatira makiria koguo ta bururi no nginya twambiriria gwiciria ni ata tungihota gu sort out the noise wa representation tutekuongerera cost ya bururi ni turarwa tukona okoro ni twagia na constituencies ona tari ugo ngugaga Nyeri tugia na constituencies ingĩ ni kuga ni tukuheo mbeca nyingaingi no kiuria ni atiriri ni turathondeka mbeca nyingaingi thiini wa bururi kiondo gitu ni kinenanehete ati nigetha tugie na constituencies igĩrĩ cioke iheagwo milioni 100 oro mwaka oro nacio na aja ni no in fact kiondo kia bururi ni guthikira thia na thi tondu mbeca nyingi turariha mathiri koguo no nginyagia twethe balance how tukinyite tuyurie ni ata tungihota gwika tutekwambatia cost na iguru na tutegwitia mbeca ingĩ nyingĩ iria itangioneka thiini wa bururi nigetha ningi tutigane na uhoro uyu wa guthi gukomba makiria. Now my proposal ira direciria na ni ndirehoka ni undu tuguthi na ku discuss tugithie na mbere ni ati ni turori uhoro wa ku wait kana guthukirio waiting ya kura cia okundu uritu wa kura cia andu nigetha tugie atiriri
constituencies nĩ cikare oro ũguo irĩ no tũcoke tũũrie atĩrĩrĩ harĩ constituency iria twatara andũ rĩ nĩ ĩrĩkũ yoneka ĩna andũ anini mũno tuge hihi nĩ ngĩtagwo Lafe kũrĩa Mandera yoneka ĩna andũ 25,000 iyo constituency yoneka ĩna andũ 25,000 rĩ akorwo nĩyo constituency ĩrĩa nini mũno thĩinĩ wa Kenya rĩ nĩ tuge ndĩkweherio ĩgũikara oro ũguo no iyo constituency na andũ arĩa nini mũno rĩ ũcio MP tũkũmũhe kura ĩmwe thĩinĩ wa bunge na resources iria rĩheagwo irĩ kinyagia cia CDF irĩ koragwo inyitithanĩtio na andũ acio 25,000 koguo akorwo kũrĩ na MP wa Kiambu nake wĩna andũ 200,000 MP ucio nake aheo kura 8 anyita na resources iria kũheyo inyitithanio na andũ acio enao no mũcara nĩ marĩhagwo ũndũ ũmwe marĩ o bunge akorwo marĩhagwo 650 abunge nĩ marĩhagwo oro ũguo no watuĩka nĩ kũgayania resources gaĩrwo cia andũ arĩa ũrehete kũrũgamĩrĩra kũu thĩinĩ wa bunge akorwo nĩ kura watua gũikia ũraikia kura kũringana na andũ arĩa makumĩte thutha ti ũikagie kura we wĩna andũ 25,000 ũkaigananaga na mũndũ wĩna andũ 200,000 ta mwĩna hinya ũmwe gũtingĩtuĩka ũguo na hau niho tũkoretwo tũgĩtera mũno na tũngĩka ũguo nĩ kuga tũtigũcenjia constituencies na gwĩkwo oro ũguo replicate bado kũrĩa county wakorwo ũroka wĩ MCA wĩna andũ maiganona wĩna andũ anini ndũkaigananĩrio na MCA ũrĩa wĩna andũ aingĩ ugoka no ũritũ wa andũ arĩa ũrarũgamĩrĩra na hau nĩ gũkorwo hena meaning ya kura iria tũikagia secondly mũndũ wa Kenya ndekũbandenwo na ndegũkuithio mũrigo makĩria wa mbeca kana wa taxes iria araruta nĩgetha irie mĩhuko-inĩ ya andũ na ona tweka ũguo nĩ tũgũkorwo twĩna hinya wa kura iria twĩnacio nĩgetha katiba arona ĩgĩthiĩ gũteithio BBI muge atĩ tũrĩcagũragĩra president kana prime minister arĩcagũragĩrwo kũrĩa bunge MP wa Kiambu arĩũkaga na kura 8 MP wa Garissa arĩũkaga na kura 1 koguo waikia harĩa irebe-inĩ ũguo wĩ wa Kiambu ĩkambata namba 8 waikia ũrĩ wa Garissa akambata na kĩ na 1 koguo ona tweka ũguo kura citũ nĩ igũ count na nĩ igũkorwo ciĩna ũritũ na nĩ igũtũteithia thĩinĩ wa bũrũri witũ kau nĩ kaũndũ ndĩrenda andũ mecirie ũhoro wako makĩria tondũ nĩ kaũndũ kerũ na nĩ njũĩ nĩ kaũndũ gatagwetetwo makĩria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ njoke njuge andũ aitũ ambunge ũguo marathiĩ na mbere na kũgayũkana makarega kũrora rĩu maũndũ marĩa maigĩrĩirwo marĩa ciana itherũ rĩrĩa tũrarĩ narĩo ndĩrenda kũmera harĩa tũkinyĩte rĩu ũhoro wa honeymoon nĩ ũthirĩte nĩ mwacagũrirwo nĩ mwaingĩrire bunge nĩ mwatuĩkire ma senators na mũtuĩka kĩrĩa kĩngĩ honeymoon rĩu nĩ ĩthirĩte harĩa tũrĩ rĩu andũ marenda kuonio direction na no njuge ndĩmahe notice akorwa bunge matikũrũgama a Central Kenya na mũgambo ũmwe marie na nĩo macagũrĩtwo nĩ andũ na mũingĩ na magacagũrwo na kura mũgambo nĩ ũkuma handũ hangĩ nĩ gũkũgĩa andũ angĩ nĩ mekũrũgama na nĩ tũkwaria nĩ tũkuga ũũ nĩguo tũgũthiĩ na njoke njuge my MPs akuma Central Kenya nĩ tũkũmarora mũno nĩ matige kũrĩra nĩ wacagũrirwo ũrĩkĩrĩraga ta mũnyui ni ndagũire mũnyui akĩũria kĩrĩa kĩratũma kũreme gũthiĩ ũũ nawe no ũroria na we nĩwe wĩ harĩa ho we wĩ bunge nĩ wacagũrirwo nĩ tũtige gũkorwo na kĩrĩro kuma kũrĩa bunge atongoria itũ nĩ matige kũrĩra nĩ matũhe direction matũra tũgũthiĩ na mbere tondũ ndathikĩrĩria bunge no kũrĩra no ũkarigwo atĩrĩrĩ mũrĩre kĩroko mũrĩre hwainĩ na andũ arĩa mwatongoria nao mũkwenda meke atĩa we cannot accept that koguo no nginyanagia ũtongoria ũheanwo nĩ andũ arĩa macagũrĩtwo maheane ũtongoria na wona akorwo nĩ mekũremwo rĩ mũndũ eherere na tuge akorwo arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũhe ũtongoria matigũtũhe ũtongoria ũcio nĩ ũkuma handũ hangĩ tata rĩu ũguo warora kũrathiĩ county assemblies nĩ irokĩra mũno na nĩ njũĩ ona ciatua gũkĩra nĩ ikwaria tohoro wa BBI nĩ mekwaria makĩria tata rĩu ũguo rĩ handũ atwambĩrĩrie gũkwĩra handũ aitũ a Kenya atĩ BBI nĩ njũru ũramera BBI nĩ njũru yet nĩ ũramenya wega ũrĩa tũkoretwo tũhatĩrĩirio mĩaka 10 nĩ ũramenya wega indo itũkaga gwitũ na njĩra ya ciagĩrĩirwo gũka handũ hawe wambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ akorwo harĩ na opportunity ya gũcenjia gatiba rĩ tutikire rĩu maũndũ maitũ metha-inĩ thaa ici tũnegotiate thaa ici kĩrĩa ugire ũtige gũtinda ũkĩaria ũhoro wa atĩ nĩ tũramenya mũrenda gwĩka ũndũ mũna aca tiga kuga ũguo ona we aria ũheane direction na wona mwaria ta rĩu tũngĩaria tũrĩ ithuothe andũ a Kenya tuge no direction ĩrĩa tũgũthiĩ ũguo nĩguo gũgũikara tondũ tũrĩ andũ aingĩ nĩ tũrĩ na kayũ na nĩ tũrĩ na hinya no ũhoro wa gũtinda tũkĩheana mĩkana o mũthenya handũ ha twĩbange na kwĩbanga tika press conference please no ndari ũhoro wa press conference tondũ andũ angĩ no mece tũrakĩarĩria
Ndirauga uguo ati press conference ile etagwo aria ja bunge ya sekondi 5 kana ya dakika 2. No, I am talking about andu thi uigara the retreat. Come up na document. Igere tariu uguo turario uguo tha icio uguo ri. Twauko twina document irauma Central Kenya. Mount Kenya. Twauko twina document yumite ku already iraheana mutaratara. Handu wa gutinda tukiguess kira gikauma BBI-ini. Tondu ndona magatheti mararanio muthenya na kira ki BBI-ini. Yet ndirauma. Na ndirauga uguo ngisupport kira ki hau BBI-ini theini. Ndirario uguo ngiuga twicirie ithui kira twina kio gikorwo na nikio gika inform kira gigakarehwo theini wa kira twako tukiaria horo wakio. Naguo horo wa mugathe president gutwika ati ni atiganiria andu a Mount Kenya. Ndirenda kuregana na horo ucio biu. Na andu ara mareciria uguo ndireciria marathikiriria atongoria aitu mararina na gukuguna na kuria. Nikio mararia na njira iyo. Matiranyita the deeper issues. Tondu president ni ndamurora ndarona ndona uria ikarite ri. Ni arahurwo muno ni andu. Rimwe ni acambagio muno no ndona agitinda agicokia. Ndacokagia tondu ni aramenya ona inywe murarira umuthi tondu murono aha mutirona miaka 10 igoka tondu ni ndire cia president ni araturirira ona miaka igoka 10 na miaka 20 igoka na andu aria mararia tha ici ni tondu hihi atongoria tu no matirakemerora kurathie na hihi atongoria tu no mararora uria haria mundu agakorwo ikarite 2022 na maundu ni megucenjia atiura gwacoka guikare thutha-ini koguo no njugi ati akorwo ni horo wa maundu maria mareko thiini wa Central Kenya mabarabara ni maragiakwo kundu na kundu akorwo ni maundu maria magiko magiko ni maragikwo but tukirona mathina marikuo na mathina maria marikuo megie horo wa muturire na ciringi kuingira muhuko wa mundu ni maundu makirikuo bururi-ini witu wothe to matirio Central Kenya na mauna mono makiaddresswo hihi na njira cia ona andu aya angi ona tiga ona president ona ithu atongoria aya angi taru twina horo uyu wa majani urathi na mbere no horo wa kahua president akirwo gitongoragia KTDA president ni wokire bunge ya guthondeka mawatho for example kuga ati factory no emil kahua kayo na yendie director ya murimo America ete utidege thira through maundu no atongoria mararugana ni omena hinya ucio acio ni omena horo ucio no wathi kuigua ri maragi horo wa president kai president agika maundu maigana ari thingira na president tha ici areciria uhoro uria Kenya ingihota guikarira gite kuria thiini wa kindu gitagwo Security Council thiini wa mabururi mothe mathe the global level areciria uria Kenya ingikorwo ina gite kuria Security Council nigetha tuhote kumiki bagaini kuria Somalia matige gutugia na maguta maria me kuria turakaraniria mohaka we nawe andu a wiciro wa majani maria mari gwaku na kahua ri uthi uthondeke watho ungihota gututeithia president agiciria tungikorwo twina gite kuria Security Council ri urenda okugaga ati president ndaratuteithia ni tondu wa tu maundu turia twego tugicotithwe ene kai president agigikuithio murigo hana atia tugakinya handu Catherine tukona andu aya makionire twi mbogo nyingi itari thathi o maikarathi metia taru censuses no electronic nje tukumihutiriria o tugithiaga na mbere maika mona census makauga asa na magatuma marua very heavy makuga tutigwetikania no horo cio ati ari angi maturorire makiona twi mbogo nyingi no itire thathi kura citu ni vure na reason yo ndu cio ri no uguo tuhana kila mtu anavuta kwake aya mari mweno uyu aria mari mweno uyu gutiri hindi turahota guikara thi tandu North Eastern kana kuria kungi tukahota kwaria na mugambo umwe na gwiciria o tukiroraga undu ucio turore uria tuthuranaga tandu Mount Kenya region na muno turore tandu Central munyui arugamite kuria kwao Kiambaa maita meri and he's a very bright person ni mundu mugi na nini ndimwe miaka megwicia ndamumenyire de university na ni turutite wira nake kundu kuingi nie negeretie giti kia ubunge kia county women representative na kia MP maita meri otamunyui let us look at the kind of people tutumaga thini wa National Assembly na ni twahitukire ni tatwagire na qualification ithu andu agitaru gia gatagati andu aria mari na maroneka ta mari na wigiririki na wendi wa guteithia muingi kana kurora maundu ma muingi tio tutumaga thini wa bunge tutumaga andu eyendi na aria mararora maundu mao to muthi ungirora as you have rightfully said a press conference icio igikwo tondu na nende cithikiririe muno andu a Central makiaria uria mweshimwa kagucia kugaga you can clearly tell ti agenda yao marapush wathikiriria group area ila ikoragwo mwena wa Tanga fiyo ni uguthikiriria ni agenda yao maratindikiriria kuguo gutiri hindi makoragwo na interest citu tandu taraia at heart umuthi ungithikiriria andu ara marahota kwaria maundu megie muingi na njira ndiku na njira ya kumarora wega
ni andu aria mari na tha nao but economically rĩngĩ matirĩ na hinya wa gwetha ite icio nĩ tondũ nĩ tatwaugire atirĩrĩ ite cia mbunge na ite iria ciothe tũrenda kũheana rĩ tũrĩheanaga mũndũ nĩ ũndũ nĩ agũra kura tutacokete hau twambe tutige ta rĩu kũrĩ hĩndĩ ĩmwe tũrĩ na Charles Owe ha Munyui in the year 2011 2012 twageririe gwĩka capacity building Munyui nĩ ũkũririkana na tũgĩthiĩ round central kũndũ kũingĩ mũno nĩ ngũririkana ngĩmwĩta gwitũ Nyĩrĩ na nĩ anjĩtĩte nginya Kiambu na tũgĩthiĩ kwarĩria andũ tugakinya nginya ku print posters cia gwĩkĩra makanitha-inĩ na dispensaries na kũndũ kũingĩ gũtarĩria andũ ũhoro wa new constitution ĩyo yokaga yaugaga atĩa na hingo ĩyo tondũ gũtiarĩ na kĩhuhũkanio kĩnene mũno gĩa siasa rĩ ũkona andũ nĩ marathikĩrĩria as you have otoguo tũkuga hau kabere gaka nĩko kahinda ka andũ maranĩrie no nginya process ĩyo ĩgie na mũndũ ũrĩa ũkũmĩtongoria no andũ meterera atĩ process ĩyo ĩrĩtongorio nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ amahe ciringi 50 amahe ciringi 100 nĩ tondũ maũndũ marĩa ndĩraigua tũkĩaria haha nĩ maũndũ very weighty ti maũndũ mahũthũ in fact this conversation no yage kũnyitwo kana gũtaũkwo nĩ andũ aingĩ mũno maratwĩrorera ũmũthĩ especially ya delimitation nĩ tondũ nĩ nditũ na nĩ ndikĩru na nĩ gũbatara andũ macoke o kũrĩa maikaraga ũthiĩ ũgakora andũ grassroots kũrĩa marĩ ũkamake ũhoro ũcio na ũhoro ũcio ndũngĩhotekeka gwĩkwo na kahinda kanini ũhoro ũgũ take time na andũ maranĩrie andũ aya rĩ marĩ kĩaranĩria ku koguo no nginya maheo direction nĩguo mahote kwaranĩria now ũhoro nĩ ndaigua wahutia ũhoro wa census na nĩ njũĩ gwitũ ta Nyĩrĩ atongoria nĩ makoretwo marĩ na mawoni ngũrani amwe makauga ĩhĩ Nyĩrĩ kũrĩ na andũ aingĩ riboti ĩno nĩ ĩroneka ta ĩkĩtwo a bit of doctoring anga gũthiĩte ũndũ ũrĩa tũreka nĩ gũka tũka ta gũkũ kwa Inooro tũkaga kwaria ũhoro wa ma tũkagemagemia tondũ tũrenda kuoneke maũndũ ta marĩ mega ground maũndũ ground ti mega tondu ona andu ta gwitũ Nyĩrĩ ngwari ũhoro wa Nyĩrĩ tondu nĩ gikoragwo kuo ground na grassroots tukiruta wĩra na mũingĩ andu nĩ matigire nginya kũgĩa ciana nĩ tondu aiko mũndũ ndarĩ na wĩra wa kũruta ũracoka mwĩre agie family no akũmirora naki so we have got a lot of issues maũndũ maingĩ mũno twagirwo nĩ gũcokanĩra ta rũrĩrĩ twanjie kwaria tutako blame president otoguo kagucauga nĩ tondu arĩ na wĩra mũingĩ wa kũruta however he's the only person ũngĩheana direction ĩkũiguĩka tondu warora andũ aya angĩ othe rĩ o mũndũ nĩ gwake no we tu ũngĩhota gwĩta andũ a central bota kuma buruburu akauga atĩrĩrĩ ati the long and short of everything the buck stops with the president as far as Mount Kenya unity is concerned let him lead from the front by calling all the leaders for a round table meeting thutha ũhoro wothe mũtongoria wa bũrũri Mike andũ nĩ macagũrirwo na ũgĩcagũrwo wĩ mũmbunge whether wa Senate kana National Assembly tondu mbunge MP ũngĩta mũndũ MP na nĩ njendaga gũcokera nĩguo andũ aitũ manyite na nĩ nyonaga kinya andũ a magathĩti makĩhĩtia matiĩtĩkagia Senator nĩ MP na matiĩtĩkagia Women Rep nĩ MP ũguo ũigua makiuga MP na Senator all of them are members of parliament wagakorwo me nyũmba igĩrĩ he Senate na National Assembly ũcagũragwo wĩra waku wa mbere wĩ representation the president is in the executive we wĩra waku wa mbere nĩ kũrũgamĩrĩra andũ na njĩra ya kũrania keki ĩno rĩ tũkũmĩgaya atĩa tondu no mũhaka a big chunk yũke gwakwa ũcio ũngĩ ũgĩrĩ wa gũthondeka matho nĩguo ũhoro ũcio mwarĩkanĩra nĩguo representation ĩkĩingĩrane na wa mũico nĩ kũrora indo icio itikaiywo mwanengerana kũrĩ irarutithio wĩra andũ nĩ matige gweterera president ya mobilize atĩ nĩguo matuĩke na magĩa na unity of purpose as Mount Kenya region na ndũgame de associate na sentiments ya my brother Kagucia juge tikuga tuongerwo constituency tikuga tuongerwo arũgamĩrĩri tikuga tuongerwo ma MP kana ma MCAs no nĩ ũguo tũrauga delegation nĩ tũrĩa ona Senate nĩ votagia na delegation ĩrĩ na gwĩ kũmwe andũ arĩa nominated matavotagi ona igwa me Senate he mijadala ĩmwe matavotagĩra turauga atĩrĩrĩ ithuĩ akoĩ wa kũrĩa gwitũ rĩ reke ũkorwo wĩ na kura nyingĩ wĩ mũndũ ũcio ũmwe ona no manyihanyihie ona no manyihwo na moke marengetwo na gatagatĩ manyihe the number of people marathiĩ kũrĩa no ũkorwo wĩ na hinya ũcio wanengerwo nĩ andũ acio ingĩ gũthiĩ kwarĩrĩria maũndũ macio having said that juge Mike thimũ ĩno yũragĩte mawĩra maingĩ mũno kanyamũ gaka wona gagĩa kana haha mũndũ agũraga mahiga ma toci koguo andũ arĩa marutaga kwa mahiga ma toci rĩ nĩ ũndũ wa gathimũ gaka kamũrĩkaga ũtukũ na mũthenya kinya ngari nĩ ũkũmũrĩka ũgĩthondeka na ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ rĩ gakĩũraga toci na gĩkĩũraga mahiga ma toci kanyamũ gaka gakĩũraga andũ arĩa mathiaga na maithikiri kũhũra mbica rĩu ũhũraga mbica
Kanyamo gaka riu uratumira mwana wa Kathirungu kamutumira message ya birthday na ya kigeranio haha kanyamo gaka Mike ta njui takagucie na kanyamo angiruta fegi araruta fegi na gaka ndahana ta mundu tani no akia kanyamo gaku kugucia fegi araruta neno mawira macio ni mawira makuite ni undu wa thimu eno wetu tiga igiri we have lost a lot of jobs ucio ti Uhuru Muigai uragite ni technology uragite mawira no riuri handu itumatuike creative akorwo wi governor yuri atiri now that mundu uri urathiaga na kiria ndeguthie na ndekuhura mbicari urecia mundu cio gikate na agitinda agithiuruka muthenya mugima na kamera iria twaturagia maru na ndi ndamenya kiria gatumaga no mwaka hure mundu uturitie maruri egwikate mundu ucio etagwo angu you know na kwahuragwo andu nuthu magacoka makongererwa ngi nuthu hindi iyo a lot of things have changed to operate as if to miaka 20 mithiru we are in this century fegi ru thai cira operate ha okoya runi no gweka ati no kariha no gatoro CRB ona matari makuona na matio wandika B kana B kana yo blue urecia ni mawira maigana matela za fegi morite ni undu wa thimu eno yaku ino tu kakiuga atiriri oguo opportunity iraku hae kundu kungironekera but the reality is tungiaga cooperate to century no na ihinda riri ni tugukora tukiheana na blame game na tukorwo turacagura andu tukamehereria at responsibility ya ukonio mara create opportunities for our people tondu gutiri kindu kibata na kagucia haha ane gukwira ta kunengera andu skills especially andu aria meharia thi ono muthi Central Kenya bad no uretha plumber uno uretha mundu wa gwikirira thitima irehire tu issue ya no urametha umuthi handu ha makoro maiyurite no ngithi tutuka M-Pesa ni ta 500 ona ndurakira ndagika igiri utonete gatuka ka M-Pesa na gatuka rugo na cooperative bank na iringi na Equity na iringi cirakurehero ofengi oro hau njire twa ngandwi na irafu ni kwanza ni to ni hu ukorani atiriri niki giki kiratuma ithui twanengera akoni county government so governor twamunengera ahe ciana citu skills iria iremetwo ni guthi university acia skills yo are very basic at cietagwo twetaga tena youth polytechnics kana village polytechnics ama skills ya plumbing cia kuruga keki ona cia gutwarithia ngari cia gwika maundu macio mothe two things ndiki kiragiria andu ituma tware ciana icio mobilize twathie kutorona aciari ona no mathia oguo kona mundu aretherwo mwana wake athia gaburu uria ngathi naku matwaro kuma thomithio nyamu icio mundu ucio ena skill yo ndagikara thiku igiro tene te kaundu ga gwika tondu no igwa need ire oho akonerwa kanyumba icio ciyerete ku uguo ri no ire fatara mundu wa wira ucio tono iragithuka gauga that is the responsibility we need to put where it belongs tutige kukaga ati anga no Uhuru no ki ati agirwo ni kunyita andu can you imagine umuthi MP aria twina oneiga na Mount Kenya region andu agima andu serious andu matangenda wana na andu mendete bururi witu is it that maybe tuti twagia na conversation teno twinayo haha Inoro TV Kimuri show ya kuga atiriri tondu tungitikiririo ri kuri andu mangiuka haha mathio na narrative ya kibira twari horo wa kibira the whole 2 hours no katangiurania atiriri maybe they should stand guided na next time umete haha umori atiriri niki kiragiria muone maundu maya na njire andu aria angi maramona we no mete mungethaniro uria no ri ungiumori atiriri can you drop that talk for 2 hours mwariri horo wa delimitation uria muguteithia andu itu na review iri iroka na onakorwo BBI tutiukurira proposal but we already know article 89 irauga atia what it provides for which is supposed to be happening now mukinyete ku report icio cia bungeri IBC muradini na maundu maya atia and how are you going to ensure ni mwanyitana na andu aria angi mena bata toyo aka Kamega the beauty about this Steve Waker titola twira gwati ni moyo kurete teranga ki ni bururi kuria guothe kwina population iguru ri do you know population density ugitara census ino irari hore Kiambu ngwiciria ni hakuhi 1,000 per square kilometer ndorame thini wa Kiambu on average ni andu 1,000 do you know we county cina andu 6 county square kilometer ugacoka mundu ucio tukoya 18% uhoro wa poverty index tono tuika kuno ku kwina thina gwitu gutire na to tuika ati Kiambu kwina kundu ari ndire na semari ndi andu makanegena na niui ona Murangi ona kuria kungi kwina kundu very dry no twali uga gwetu ugatuika 8% nia area he andu marugamagira guthima uguo na makinya uguo ati ugathi uguo no uguo ati andu cio kaneo beca 8% ya beca iriraga county ndathi ru unene wa kundu
Ũngĩongerera icio cia poverty kana index ya poverty 18%, that is a whole 26% cia resources irathiĩ kũndũ taramenya nĩkũ na hatirĩ handũ mũrokĩra. Is that not a conversation twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũrania atĩ 26% to nĩ mbia, ici nĩ resources ciragerio tũcĩra tuotegi nĩ andũ anini mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ magacitwara nakũu na ithuĩ tũranagie development ĩgoka gwitũ Mount Kenya na njĩra ĩrĩkũ, yet indo ciothe iroywo igatwarwo kũndũ. Unfortunately arĩa matwarĩrwo rĩ no makanjia kũbokera mĩhuko handũ ha gũcavwa. ndeke mwe tũikĩrie tũgĩũka tũkĩrĩkĩria no tũkorora ũndũ wĩgiĩ census nĩ tũkũrania nĩ tũronire immediately yauma ũguo ona amwe a atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ Mount Kenya mararĩ a mbere kũmĩhũra ĩhĩ tũtikũmĩenda ĩhĩ tũtigana ũguo tũtihana ũguo, yet rĩrĩa mũndũ arerwo thiĩ wĩte andũ akwanyu ũmere inyuothe mũgacoka tũke tũtarĩrwo mĩena ĩno, hatirĩ mũndũ wendaga gwĩka ũguo. Nĩ tũkũrania census ĩrauga atĩa, ĩratũtwara kũ, na no tũcoka tũrore cia nginyanĩrio cia census cia BBI ũrĩa ihana tabarĩra ya kĩmũrĩ rekei tũingĩrie.